Rĩrĩ rĩera rĩihũrĩte njikaikanio cia atongoria ciĩgiĩ ũteti. Athuri aya na atumia kuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ macemanĩtie ihoero-inĩ rĩrĩ mwena wa Kibuka na muoroto wa kũhoera ũrũmwe na makĩria wa atongoria nĩguo mũingĩ ũgunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Maugĩte atongoria arĩa maraganĩra itĩo nĩ maracokia na thutha tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa kaunti ino na itoka itiganĩte cia bũrũri, makiuga mĩario ĩmwe nĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda, makiuga marutĩre mũingĩ wĩra ũrĩa wamakĩririe ndaraca ya iturwa itiganĩte. Leo kuna ile Kiingereza tunasema 24 hours of peace. Mtu aone tafadhali kama kuna mtu alikuwa amekosea mahali yoyote, na tunaomba hiyo siasa ya vurugu ya vita iishe, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo pia tumekuja kuomba hapa na pronounce amani. Siku ya leo natarajia itaweza kutukumbusha kwamba amani ni bora kuliko vita ama mfarakano. Augustine Mwaniki ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ augĩte njĩra ĩmwe ya kũrũĩrĩra rũrĩrĩ nĩ kwaria na mwario ũmwe. Oho maugĩte mahoya maya nĩ magũcokereria riri ũrĩa warĩ kuo matukũ mana hau kabere na kwenjera mithingi ya ũrũmwe na thayũ. Sababu leo tunasema ni siku ya amani, na tunaona kama sasa watu viongozi kama wa siasa, viongozi wa magandini na viongozi wale wengine utapatana wanakosana haswa pande ya siasa. Tunataka kuomba amani. Kama tuseme ni kiongozi fulani amepewa nafasi yake, ngoja apewe nafasi, atulinde vizuri, atuangalie vizuri. Kama ni muda wake ukiisha ama muda wake ukiisha, tutachaguliwa mwingine, na sisi kama wananchi tunakuwa tuko pale tunamsaidia ule kiongozi. Manyitanĩire na kũria mũingĩ ndũgathiĩ mũgarũ na mawatho ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, makiuga atĩ mũtitũ wa Kibuka warĩ wa gwĩtĩĩra no rĩu andũ nĩ matinirie mĩtĩ, makoria thirikari mahũre njeki na njĩra ya kũiriga handũ haha tondũ nĩ hatheru, harĩa oho mahoire mbeũ rĩrĩ tũrorete hĩndĩ ya mahanda. Try to promote conservation, especially mahali ambapo ni kafu kama vile Tharaka. Na ile focus saa hii tunataka kuileta ni focus ya kutumia indigenous knowledge na sacred areas. Tumekuja pia tukiomba mbegu. Kibuka pia ndio anasaidia na ile mbegu na mvua, kwa sababu sasa inakaribia wakati wa mvua. Ndio sasa ile wakati kutaanza kunyesha hii mbura yetu ya Muratho, kuwe tuko na inchi na ule mchanga ambao umebarikiwa na utakuwa na chakula mingi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Howard Wati.